Itũra-inĩ rĩa mĩrĩnga ĩrĩ mwena wa Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari makĩgeria kũhũrana na mwaki ũrĩa ũrerĩkana ũrambĩrĩirie thaa 9 cia kĩroko. Mwaki ũyũ ũrerĩkana gũtamba o nginyagia nyũmba-inĩ ingĩ ithatũ iria irĩ hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie kumana na rũhuho rũnene rũrĩa rũrarĩ kuo. Palikuwa na nyumba matatu. Kulikuwa na moja hapo ya mzee, ya nyanyangu hapa na ya kakangu hapa mwisho. Nyumba ya kuku zimechomeka zote. Moto imeanza saa 9. Aikari marekwa mwaki ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima, gũtarĩ kĩndũ ene nyũmba ici, ona arĩa marathiĩte kũgeria kũhoria mwaki ũyũ marahotire kũhonokia. Huku kumechomeka yote, hakuna kitu imebaki. Wote imewaka hiyo. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩratetio kumana na ũrĩa ngari cia kũhoria mwaki itakoretwo irĩ cia ũteithio oro wothe kũrĩ mũingĩ wakuo rĩrĩa mĩtino teno yaumĩra, na mbere aikari mabataire kũhũra ĩkĩrĩkano na gũtirĩ mũndũ woyaga rĩrĩa yahũrwo. Wakana kuma thaa ici nĩ mũnini itha o gĩcinaga nyũmba ici haha, na nĩ mwene nda take caution ya kũhũrĩra mazima moto thimũ, no gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ ĩyo. Ndahũrĩra nginya deputy governor ndaroya thimũ, na nginya thaa ici gũtirĩ mazima moto ũkĩte gũkũ, na gũtirĩ officer ono mwa thirikari ũkĩte gũkũ. Tũrenda kũria atĩrĩrĩ, lori cia mwaki na nĩ tuiguire nĩ ciagũrirwo nĩ county government iko tondũ nyũmba ya thira irabũrĩrwo gũtirĩ ta rĩu ĩngĩũka kũvoria mwaki gũkũ ĩngĩũka kũruta wĩra ũrĩkũ na nyũmba nĩ ya thira. Mwaki-inĩ ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũragurarire. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.